Yes. Yes. Jambo. Kabisa, jambo Kenya. Muthe twatu ni gutukirwo kana gucererwo. No ni tutumana mugeni. Mugeni atuma naka ni mugeni wa mwanya muno. Na urigwa nikyo muigwa mwiko igire mugeni ni kirathimo. Na mugeni ni ruhi. Mugeni ni kirathimo. Na mugeni bado no ruhi. Ari to ori ruhi niki? Ati ndaroka guikara uguo kanyamu karia keho ambe aheo aria tondu ni ruhi. No nake andu makieherie ruhi niki tondu rwo hatukaga na rwatherera ni rwatherera na tondu no wa kirathimo tondu oka na ni muikari no ndaikara guku no ru hari ari ndaici ri ru ni muikari actually ru enda kuga ti she doesn't possess, she's a owner. Ru enda kuga ti tondu Anyway, njitagwo Barothi wa Thayu twina bwana director Mr. Kahura na tukiri na mugeni muthenya wa umuthi tunaenda kuhire na handu kuonekana wega. Eni mugeni uyu imete okuria diaspora na no woka kurugamirira andu akuria diaspora kamiti ya diaspora kamiti ya diaspora andu aria maigithitie kuma kuria diaspora representative wanyu ni okire kumuonera uria nginya Faraja 3 ihana tukimetiriha muthenya wa umuthi iria tigetie Broti 25 nigetha ikorwo igikatia igithira na iria ikoretwo for the last 1 week in a back to school offer. Na niramya ni kuongerera kamwe ka back to school. Itundu ni aria haria mbere. In fact we no wa mwana uri ungi Faraja tu. Faraja 3 ni akite ati? Faraja 3 no nginya utigire wakati kau. Kamwe. Kana agenjania tu nigetha ru akora na igana kwa igana. Tukorana mendaga 100 by 100. No igania rigitwire sawa. So tutirakurekererio ta kite ati Faraja 3. The best thing ni atiriri ru e ground ru no yone tugithiaga he undu ngumwira tondu hari hatigarite actually ni hatwikire more prime no ni gutorwo ni okari ni ngumwira niki hari turuga ni more prime he handu hagi hatwikire more iria tigarite ni more prime nondu wa thirikari ni iratutwarire mutation thirikari muthenya wa Thursday twari bodi nondu wa iria Broti cia kana nondu wa Faraja 1 na Faraja 2 o nondu wa nginya Faraja 3 nigetha makoma makikwate teto ciao nondu tukorwo tugutengerania naguo na board irari ya 29 which was on Thursday and the best thing ni atiriri ati Faraja 3 ni iraturwo mo prime tondu he handu thirikari irarengire bara ni iraheana bara koguo as long as andu mariuka venye mekuja andu maringagira haria kana ira tukumira haria which is 500 meters building area this gorofa thini wa mugunda-ini uyu tondu uria mwana uri no thini wa mugunda uyu hari orona hari hena rathiria hari tucorete bara ni haratwika ni bara ya thirikari ni iraturire mugunda ni iraturire bara hau koguo mwana no atuika mo prime ona nginya mwana ore turiga niguo commercial so welcome na tumucokerie ngatho na nyundo wa gutwirorera ona ndu wa gutwihoka because you trusted us mwenja wa bururi ugatuma mbeca ciaku o hindi na wacoka kiumia giki no kio ararihite na no riri undu wa magania katiriri a pop in kana a to surprise like tuga these are very big surprise turaragia nake in fact wiki ro ni andu meire mbia na turaria onda raja ni aroka imagine that's a very big surprise. That's a very big surprise and it's a good surprise by the way tondu riria hurire thimu uga atiriri mukore hana ta njira ikorwo twikite undu wa maheni ri akegwire ongira thore cia iditha ongira thie wiha wihithite ku horia thimu thaa ici aro njira riri ko tuya mbeca tondu meja wa bururi tukamehena gitumeya mundu ucio ndagoka tucoka tumirwo githemba giki munakuja leo site hapo leo unashindwa au mrame gutita customer mweru ndakwete kuchabulisha atirede bro rure kwa kuhererio ndaigwa jekia njira atiriri ujue sasa hiyo ndio amenunua huo ndio Faraja ni ukimenyaga ndiko ona tukiuma office ni igure ndakota kuruturagira Faraja kijate karo ili muasi ngari gwata niyo na nigurio ni joyo sa muasi hari akire na nigo chegene riri Caroline Caroline Mutisia unakuwa na Caroline which also a client runi je Caroline ye tondu ari tina kisho ikuhe ndiciririe ni we so dinesi gatiriri uyo ratumire iyo actually it was on Wednesday teno akorwo eguko
handu angirarehire you see koguo guti hindi tungikira atia tungiciro tocio na nengwira Jackie atuhe map yo Jackie tupe map nigetha riu ndika ngiamba kugeithia andu kana nigetha twira atiri gutumirira kuu atuma ogoka na hani nigetha iganire kiria kamera-ini ndu kuria Germany ni marite muno mageithi gikwanyu Germany ndu ni marite muno riu ndiganira nginya kamera-ini no mukire timu imwe ni murite muno riu atira kijambia ndu iguaga tunasikianga okay ate ndina kibu ni ndu tedi mundu anyandikira arariu atiri Ngai makite ndathire gaka someone amemwambia akona crocodile wewe crocodile chameleon really oh yeah welcome Kenya unataka gani this is how the faces so this side will be more okay more prime yes. Sababu barabara ya serikali sasa itapita hapa, ndio maana sasa hii barabara itakuja ishike barabara ya serikali ambayo ndio iko pale, hiyo tulipasua. So kutoka hapo mpaka pale kwa ile building we usually say 500 meters but this will be like 300 meters or 200 meters kutoka kwa main road, sababu serikali ishapeana that barabara and on Thursday tulikuwa nini something that you can also view from where we are. Watu wanangojea salimiane ndio waambie kwanza ni wapi na nafikiri utasalimiana na Kikwenu ndio tuone kama kuna mtu ataguess wewe uko nchi gani. So wacha kwanza kija kwa ndahota twarige kuyuka igorari hana gya kwao netagwo Jerry Joki si also Jerry Joki Jerry okay yabe tugeithie yes. Habari zenyu na wasalimia Mageithi na Gikwanyu na Kikwetu yes okay Hallo liebe Leute, ich bin hier in Kenya in Matuu. Tigethogo gotire Gikwanyu tigethogo. Hallo, ich bin hier. Hallo. Ja. Waulize kusema nini hivyo? Na igwa kiri ni igwa Githogo. Hao ndo ambia ndo acoka ambia. Ari Githogo. Tira kia muthogo. Nee, hallo, ich bin hier. Ich. Oh, ich newe. Ja. Oh, ich bin hier. Ndo ko igwete. Oh, ndiko igwete. Ina bere. Niliona tu ni wa surprise. Nikuje ni wa surprise nione kama ni uongo. Wenye maana kuna watu wengi wanadanganya kuna plot sijui nini. Alafu kuja unapata hakuna kitu. Lakini hii ya Golden Prince ni Israel because nimewa surprise na wako wanajua na nimepata ni ukweli na nilibuy plot zangu ziko. It's true. 4 plots. Yeah, 4 plots. Oh my God. Faraja. Na najua utakuwa na 5. Unajua ni vizuri kukuwa na vitu 5. Hata akuwe na eka. 4 plus 4. Yeah, it's good. Yeah. Okay. Yeah. So unakaa wapi Germany? Germany. Nakaa Frankfurt. Frankfurt am Main. Frankfurt am Main. Am Main. We no kwa kahora. Tasokero guga. Frankfurt am Main. Frankfurt. Frankfurt. You may forget anything else but don't forget Frank. Frank is the name of a person. So thank you kwa kututembelea. At least ni wona kiria waigua tukiuga kiho na gukorwo gurite buroti nya na ndutoi tono ni turi tuona na haha ona ni tugukumenyaga haha no me urero ni so watu ihokire wina kuria ukigura ona ti buroti imwe buroti nya no rari ha ciothe atwire ithu twina taito ni twina taito yaku that's so nice ni tukenetie muno Athengi ni gutu surprise tondu no amenya uria tugaga nima ituriko ni gutwirite no amenya ni ungeciria ni megwibangite tondu ndimerire watu surprise na wakora kiria tugaga kiho tuginde wakera ni horo ucio
so ndamya ni uicoka haha tukiri wongere hena back to school offer ngiri magana maya riu ri gatumuhetu advice haha ri riu no ngitutigira igana ubuku buroti igiri turaherwo thoro mundu kubuku na 50. Yes, they know back to school offer na turami extend tutureri kwina ciana ira ingira cukuru ati oneyo no back to school kwi ciana ira ingirio form 1 angana ku riu ri ona ciana cia forga ni irathi fae ira join fae kama join fae yodo wa CBC na do so turiga to me extend I think ginya could be Monday. I think the remaining kana citigarite tuhere na back to school offer the remaining 20 no they were 25 now the remaining 21 because of her because ni agora if with Golden Dream now she has an acre actually 1 acre is 8 plots kama unataka 1 acre to negotiate unajua kuna vile tunaweza nego okay I would like but alafu nuona ndika heka kahora ndo maragura na ndo ria marendia ri ti andu akuru me haria ketagwo wastani Dani haoni ona wengenya githidua no munini wengenya no wengenya niki ngenya ndio na diredo mai wengenya ni ciana shana wengenye ni watoto okay mani no imagine athi jamani ri no ri gikuyu it is possible kigo rastri ni kumenya gikuyu ni tu rastri ni githungu. You don't know how it is possible. If you come out from group of school and then now you go to them. Unajua group of school hawasomangi. So do you go and see your letter gire gwa. You know group of school hawasomangi kama yenye tunasomanga nene nini b nini. In group of school there is nothing like that. Hakunanga. Sasa in group of school wanasomanga hizo languages. Ndio maana unakuona kwa language yako sawa. Yes. Unajua sio venye utuzie uoga actually sikazagai mahali ako niko sababu mimi dida gwicambithia lakini uzuri anaweza tu represent mahali sisi tuketi yani ta hato na genda gari kuna mahali tukienda itabidi asimame buri director ako wapi ugatua totally guo actually we shall be visiting there because we shall also be bringing the titles even where you are maybe from anytime we are planning Wow. Do you want you to see us there? Of course. Yes. Of course. Do you want you to see us there? Yes, I do want. Anyway, we are planning actually because we believe most of watu wenye wamenunua wako na huko. So meaning some years to come tuliuka toka murehera migunda direct with the titles zenye zimetoka tunaziacha huko. Simply because hati na project imwe ni tuguciheritwo ria kuria gitau Frankfurt mine Frankfurt a mine What group of school can you write Frankfurt a mile please for us because of the next project? Shall I have you estate? Estate and you malizia estate Frankfurt a mile estate so whether Caroline Jerry wajo Caroline Joki waje Utire Jerry. Caroline Joki. So thank you for good to support. Najira kugura brotinya. And we are so thankful. At least no wa confirmerado wa diaspora kile twendagia kiho na nikindu genuine. And very soon taito ni gukora ikiumo na korona nene hete ogu nitu amene kwina tu. Ish but no to kugeria go speed up ona ihenya ria kwa hotekeka tu taikito ikiri hano transfer ile kwa. And we also want to assure everyone atekeria turi meragira nikio na gutire kindu kingi that is the most important thing tondu mundu uragura mukoragwo kuraihu uguo kuhota kuona wi ku ona ungituma mundu akuonere ndu gutuika satisfied no hindi ria washera Kenya woka wionera ri at least no igwa ngoro yaku yaiganira na wana tigota wataire bia ciaku kuruta over 400k over. It is not a joke. I do not take your leadery. So thank you so much. And that's almost $1 million. Because when you talk of 4 plots there, that's almost $1 million. Yeah. It's almost $1 million. Yeah, matogire ni. Atogire kepena ngai. Mundu wina ngai ni mutongu muno. Ya wari atia. Tiga todi na kaja muri wenda utwari thie. Dai ashani. Anyway, so thank you so much, Carol. You're welcome. And
hatutaki kukuweka sana. Poa. Sijui kama kuna kitu ungetaka kuambia. Alikuwa nataka kusalimia Jen. Usi give up. Kila kitu hapa ni real. Yeah. Okay, tutaonana. What of diaspora people ungetaka kuambia? Diaspora nawapenda sana. Mungu awabariki na muangalie pia mbai pia at least shamba, manake siku hizi diaspora inakuwa difficult kidogo. Kwa hivyo ni bora mtu akuwe at least na shamba yake, in case of anything mnaweza kuja na rudi nyumbani tu. Yeah? Right. Okay. Najua hiyo Kiingereza mingi hamuelewi, lakini tutaacha tukitranslate. Na ile Kiswahili tumezoea. Be blessed there. All right, okay. Thank you so much, Carol. Okay, you're welcome. Yes, asante. Na nawagi ndio sweet heart. We want to hand you over to your group of school. Can you come here, please? Madam CEO, can you? It is very bad you unatuachia sisi Karo come. It's very bad unatuachia sisi nani Karo hapa. Sisi tunashinda hapa tukifanya nini? Can you please we hand over Karo to you so that you know each and every language. Alafu unajua sasa girl child. She's because I have seen your friend. She's here. Also from group. Yes. Sasa si watu wa nini Busoga. One nursery, primary, secondary. Hi, Karo. Now, so say hi to them. Receive nani? Karo. Uongeleshe girl child. Sijui kwa nini mnatu overtake. Si girl child unajua. Almost 85% ya girl child. Support. Unaona sasa shida yenu inakuanga moja. Na mnaandikwa kwa title. Tunawasupport na tunahakikisha mmeandikwa kwa title. Wacha kwanza msiongee. Karo unajua kwa hapa na yeye mwenyewe ndiye amejinunulia project yake. Kuna boy child amecheza kama yeye? Hakuna. Ndio hiyo. Boy child hayuko. Unajua ameogopa kusema ukweli. Uzuri unaweza pata boss yake ni boy child. Kwanza enda hivyo, sio Karo. Do you have a boss who is we are talking about investment. Yes, we are talking of supporting each other. No. There is a very big difference. Usilete hiyo difference. Unasema aje Karo? Pale kwa nini? Karo amesema hakuna boy child Karo kwa hii investment. Boss yako ni boy child? Ni girl child, si ndio? Yeah, thank you. So karibu sana Golden Rip, tumefurahi sana kukuona. Ukirudi pale waambie wacheze kama wao pia. Hapa Golden Rip, si umeona kile umepata? Whatever you were dreaming of, that is what you found here. Thank you. Hizo nne zimebaki zake, sitafadhali muonyeshe. Zake muonyeshe kwenye ziko. Za hii project nne zake. Nataka nne. Tumfungie. Yes. Thank you. Tumfungie sasa hivi. All right. Yes. So, wow. Wadu rama geithia. Yes, good morning. Nikora me good morning. Good evening. Yes. Tutikomera niki gutumagira good night na ni guthukuitha ni tumagirwo tari gukoma. Good night. Yagwa kwa good evening. No, good night. Good evening, good afternoon, good night. You must lazima ulale. Tutaanzia group of school hapa. Yes. So habari zenu, I'm Fred Kaura, Director Golden Dream Land Properties Limited. I'm so glad to say that the Lord has been with us, and also I'm so glad to be with you. Sorry. Yes. Ndemukenu muno. Tukanirekerea. Ndemukenu muno ni undu wenyue uri mutunyitireire twa kambuni ya Golden Dream. No wengenya niguo ni ukimira kiria kuria maburi maria mana kuria nja no menye ni ta hindi ria aikari a Nairobi mutioki uri motweka thwe kuria gicagi aikio ni uririkana mwana wa anko ya kuria wakoragwo kuria kiria uri wakora Nairobi moka na mithiguiti na makuirwo muithikiri na makuirwo mubira akio nigetha mukate muthake mubira ucio no nginya uthie munyire kindu nyumba no maundu mahanika ko niturakena muno tukamacokere ngatho na turakenera Ngai no ndo muthenya umuthi niko turamenya ati makiria mahinda mothe tukenagira Ngai uyu to ni tha ciake ona Karo to gwakoroiga arauga ni Ngai muhotithietie na no tumite tukorwo turi ha muthenya umuthi ona ake akorwo ari muwa muthenya umuthi na makiri nginya gukorwo akigwatira broti mwana wa kairitu eka tugeta mwana wa kairitu koguo
tumucokere ngatho muno na tuthi na mbere kuhoyanira tuthi na mbere na kuhora bũrũri witũ tuthi na mbere kuhora neighbor citũ tuthi na mbere kuhora bũrũri marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa ũhoro kĩng'ũki gĩkĩ na tũramenya atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari ithuĩ tũtirĩ a gũthira ithuĩ tũrĩ matigari angĩkorwo mũrũ wa ithuĩ tũ nĩ arahonokire hau ĩ ithuĩ tũrĩ matigari yes ithuĩ tũtirĩ a kũgĩrwo nĩ ngoma haha ithuĩ tũratũra thĩ ĩno nginya ngoma aboeke ithuĩ no nginya tigane na ithuĩ tũtira gũtũcaria onawe noguo na kĩrathimo kĩrĩa kĩangĩ gĩtũma gũthuthana kĩeha nĩkĩo tũgũtũra tũkũhoyagĩra koguo tũkwĩra atĩrĩrĩ Golden Dream Land Properties Limited maũndũ merĩ tũhutagia na no ngũhutia kĩrĩa gĩtũma ũigithie hamwe na ithuĩ nĩkĩ one ithuĩ tũtiheanaga certificate na tũtiheanaga ballot tũheanaga title deed number two project citũ ciothe ũrĩa twakwĩrĩra ũguo nĩguo ũkoragwo tondũ mũthenya ũmwe twekwo surprise na ũrĩa twamwĩrĩire haha agĩtwĩra ũguo ũratwĩrorera ũguo nĩguo arĩkia gũkorwo agĩkora mũthenya ũmũthĩ rĩ twĩ mwena wa Matu na Matu ĩthĩinĩ wa Machakos County na tũkuhĩrĩirie Matu town na harĩa tũrĩ project ĩyo tũrĩ Faraja Gardens Matu Faraja Gardens phase 3 ĩrĩa twamĩhingũra na ciringi 250 no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo back to school tũramĩendia kwa ciringi 200 brought ciothe inclusive of title deed ko project yothe nĩ 200 tu na ndũrarĩha mbeca ingĩ cia title koguo warĩha 200 is inclusive of title deed thitima ĩkĩrĩo haha barabara nĩ mita 500 na maũndũ nĩguo maitari gũkũ mwena wa Machakos County kana mwena wa Matu ũguo nĩguo maũndũ matari na tũmwĩraga atĩrĩrĩ Matu nĩ handũ ũngĩikara nĩ handũ ũngĩaka nĩ handũ ũngĩgũra uge kwa mĩaka ĩgũka na wambe ũhatiganĩrie ũguo gĩ kĩwanja hihi nĩ ũgacoka kwendia kana ũgacoka wende gwaka na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa twendagĩrĩ kana andũ arĩa tũndiraga nao kwa mũthenya ũmũthĩ ti andũ ageni nĩ ũndũ kĩ tondũ either mũrata wao kana o ene nĩ magereirio ruo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mũgũnda na o toguo twakorwo tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno kana kĩrĩa gĩatũgegia mũthenya ũmũthĩ Karo twamwĩrĩire hĩndĩ ĩyo no mũthenya ũmũthĩ nĩ oka ekĩra wĩra na ndatũrire thimũ agĩtwĩra nĩ ngoka oka uga atĩrĩrĩ ithuĩ mũthenya mathiĩ site ĩyo reke ndĩmũmĩrĩre which is a very good surprise tondũ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ wa ihĩnga ũndũ ũkoretwo wĩ wa iremithia ũndũ ũkoretwo wĩ wa maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmĩte andũ nginya andũ angĩ nĩ meyũragĩte andũ angĩ makoragana thakame ĩgaitwo andũ angĩ mationanaga nĩ ũndũ mũndũ atũmĩirwo mbeca akĩnyita akĩrĩa ũngĩ agĩtũmĩrwo mbeca ndamenyaga ũrĩa ciathiĩ aheagwo tũrũgano ũngĩ agĩtũmĩrwo mbeca ahũragĩrwo mbica ta imagine korwo twamũhũragĩra mbica imagine korwo twamũhũragĩra mbica coka tumĩrĩre too bad ona actually titũ twamũtwara mũgũnda-inĩ ithuĩ no kũgera twagera hau atorwo nĩ GM koguo rĩ tũgakenera ũndũ ũcio tondũ tũrĩ akenu tũtinaconoka na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ akiuga nĩ akuongerera nginya face ĩno no ndangĩrongereire mbere atakinyithĩtie no mũthĩ tondũ nĩ ona tũtiramenyaga Kenya we didn't know kuma kada maka tukĩmũria rĩtwa haha it's just the other day that she said rĩu bana inapo andũ kũmenya ona kabani tũrakĩrĩtie nake atanoka na ambĩte gũtũma mbia no kumbe aratũmaga acoke in 2 days but we didn't know and also nĩ nderire atĩrĩrĩ nginya andũ arĩa matũmanaga it's good also to clear the air nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũma tondũ matanya matihanaine in you nĩ we atĩrĩrĩ tĩri nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na mũndũ atũmanaga kũringana na ũrĩa araigua kuma ngoro-inĩ yake nĩ kũrĩ mũndũ tarĩu he mũndũ anjĩrĩte tũmũhe account number arĩa tũnini harĩa agakinyĩrwo nĩ face akinyĩtie mbeca icio rĩ nĩ agakorwo agĩka atĩa nĩ agakorwo mbeca icio tũkamũhe kĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ kĩ mũndũ ũrĩa ũragũra mũgũnda thaa ici mũndũ gũtũ baruthi nĩ mũndũ ũrĩa one either kwao nĩ aracũthire kuona atĩrĩrĩ umenye aciari akwa mangĩringa thĩ baba witũ kana mama witũ tũgũtũra haro ũcio nĩ mũndũ ũrethema maũndũ make ma mũtũrĩre wa rũciũ number 2 nĩ kũrĩ mũndũ ũragũra tondũ nĩ ekenda handũ hau hagetanio na hake tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkĩra kĩndũ ta kĩndũ gĩaku gũkĩra kĩndũ gitũ kĩndũ gitũ tikoragwo na wĩyathi wa ũrĩa ũngĩka nakĩo no kĩndũ gĩaku nĩ ũkoragwo na wĩyathi wa ũrĩa ũngĩka naguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ he bata ũkorwo ũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa ũgũtũmana rĩrĩa ũkwenderia mũndũ idea ti ta rĩrĩa we wĩrehete Karo rĩ ongera nĩ ũndũ wa kĩ tondũ we agũtũmĩire aigire nĩ ekwenda kĩa thutha wa gũtuona agĩgũtũmĩra chori igĩrĩ kaikara kĩona ongere igĩrĩ cio kainya na ndonete ũmũthĩ rĩ okerehe ground okakora ona phase 3 nĩ njega gũkĩra ona phase 1 na phase 2 koguo ongerera phase 3 nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ũrĩa
ni ndioneire tutorial ni we ni areka mathabu maro no kiuga atiri ati no he mundu ngituma akuonere no tu ndakidai na kioneki na ndari na dukana ni tia ndo the meta investment ugo he mundu ngituma ona ringi na wanyu no discourage tonera gutumira mbeca cio ekete ari na cio thukuru na kuri mundu ungi utumaga I imagine weka ithie ndia kwira ndani ndana nona haria hahiramu ndikwenda kwanira muno no he mundu watumirwo he mundu wendia gutuma mami wao ni tukiaria na mami wao akirega guka kumuonera akirega live mundu cio akenja fathi ni ngwendete kugura ino mami ni arega guka kunyonera oguo tu na no ukore atiriri kwi mundu ungi ugikuhe report mugaru atekuna rucio to ndangenda uteithike arafu ri kuri mundu ukiro okikenja atiriri ni ngwiciragia ni ta Karen no nda etondo we akerera iro Nairobi agwiciragia ni ta riri no riu kure kwa kana Garden City Karen yake ata Karen kana Garden City ngimuri atiriri ngurie ndamuri kiuri kimu eka mathabu ma umuthi wina miaka igana mundu ucio ana miaka 22 actually atumitwe ni mamu akure Faraja iria yari iria kana yari Amani one of those akoretwo tumwo actually ana mamu atwirorire ha akihurira mamu wake mwira kundu kuu ni ndirame okay nikona kana go Karami no tiramenya niri ndamuri atiriri nona thaici na miaka 22 nona Karen ni miaka 22 iyo ranjira horo wayo ugwire tiguo yari andu ni omoka gucenjia he mundu wanjiririe kindu kimwe umuthi weko ndiragura plot ya gwaka iyo le iguaga ati ndirenda gwaka kindu ta flat hindi yo ni nguhanyuka Thika Road ni njethe handu gwaka flat no angikaro ndiragura mugunda njeterere gukure gura kundu gutakurite reke gukurania nawe kurakurania nawe niki hau ni hoka hota gucamirwo ni value ya kiria wagurire umuthi ungigura handu hakuru already hau no wakire instant wake itha mucii kana wake flat nigetha mbia kurira ki mbeca no rikuta guku ri uragura nigetha gwako wikiguni 2 3 5 years to come wakora guko ndu ni makire uguo we ugiuka ri wako among the beneficiaries actually tukigira matu tukigira fana ya kivandini ri tuingirire 2016 2017 pare ndega rami ri nao ina rami horo wegi thitima ri rutha turari atiriri haria turi thitima ni weno tori horo wa kindu katuge kilomita 50 akathu kana tucita mita igana ino niyo thitima koguo giki one mugunda umwe kiuge kingi gia thitima ki hau farafara turari horo atiriri haria tuga thirikari mafuri yetu nayo ya mutation yetu nayo recent ya haturi hothe he number 69 I think number 69 thirikari niracorire bara iria kumirira haria ngorofa-ini iria koguo ri mono no watuka more prime gukira nginya mono uyu tondu riria thirikari yarikia gucora bara iyo ugu ni kuga atiri wona yoka yatemwo na umenye ni ndu wa kindu gitagwo devolution bara wona yarikia guka gutemwo ikuruo gutu ni itinga already mugunda waku na battery value tukwira atiriri niko ona kundu kwina thitima kundu kwina mai kundu kwina rami even at such a cost haya Felicia Hutchinson nyonie message yaku na ndakurespondera ni tungukuhuria immediate ndoima haha mundu gwitwo huku mtu anaweza jenga ni gucokia kiuria kiu mundu ungi gwitwo Kariuki Jacinta I got discouraged yesterday juu niliambia mtu ni wapi ananiambia nitauziwa hewa badala ya shamba na nitowe wasi ucio ni ukoragwo ho tondu kuri andu mana tunywo ona ithuĩ ngwiraga ndiaga kugura mugunda no na tunywo na imwe cia kambuni iria ciana tunya andu ona ithuĩ ona ndana tunywo ndicio no ndimakaga ngigura bata ni kwamba gwika due diligence kire tumathomithia andu every single Wednesday tumathomithagia nigetha magie na knowledge ya riria urathie kugura mugunda tokorwo na ithuĩ hindi yo twatunyagwo tutioi tondu maundu maria turatorera andu thiku ici iria tuka Wednesday tumaheaga maundu maria mangituma menye mugunda wina ready title maundu maria mangituma menye kiria uragura ni kindu genuine maundu maria mangituma we uragura handu hau umenye wenderio mugunda wa lease kana freehold kana kindu wacoka wirwo ihi miaka na fulani ni yathira riu ni ukwehera nikio gituma tuheane githomo kiu sawa sawa ini so he mundu ngithikiriria by the way even friends hari mundu ngithikiriria na agutari uria gutagireire kuri mundu ngithikiriria gutari uria gutagireire tuti andu othe makona kioneki umuthi he mundu ona ni njui ndungiaga arata makwiraga ukamba bypass turi nyama no hakiri ciaku ri
we nä kåguthokaga kå matu amwärathi matu wakwa we wä må ndå wa wana ndwendaga tå rä anä re kå rä andå meciragio kå rä a å guo no wega nginya kå rora kind of friends tondå investment tarä u nä kä å koraga aciari aitå rä ti othe mahotire kå igithia niä guka ndakorire na ithaka no gakora aciari aitå rä u arä a matå ciarä te rä magairwo maraigwo kwendia no niä handeigwo kå gå ra rä u rä tofauti itå na aya nä gå kora makorire guo kä ndå kä u ndoä ruo wakio no niä tå nä kå gå ra ndä ragå ra nä ndä rameruo rwa må gå nda so tå kona cioneki tofauti guo no wega gwä thikä rä ria nginya we mwenyewe kana wä na ngoro ya kwenda kå invest na må ndå ahihinyagwo nä kä ratå nä kä o nä kä o kä mwagithagia toro rä u må thuri å yå tå kire nake rä anjirie atiriri oka ona kuhana Jujaba ũngĩgwa mũndũ wa kwĩra ũguo rĩ nĩ kuga atiriri either ena handũ hau kana nĩ ahetũkirwo nĩ hau akamenya atiriri rĩu rita rĩrĩ ndikwenda kũhetũkwo nĩ ũndũ kĩ tondũ arona rũciũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ũkĩrwo Jujaba rĩ ai wona ũkarigwo nĩkĩ maranjĩra rĩu nĩkĩ ona nĩambia ona tiga Jujaba ndurie bypass andå arä a thaa ici tondå nä ndä na itonga cigana cigå rä te bypass kwanja bara-inä makä ra kwarä ithaka må ndå å cio ngä amå ria hane hagakä ra bypass no akorwo ria kwä rä we ndå rä kä ongo kä ega å må thä å yå rä no hota kå ra kä ndå bypass nä å thi wä bangä te wega mä aka mä ingä atä maå ndå mahanä ka tå tarä thä no actually kå ndå kå kwahingåka nä å ndå wa devolution ä rä rä 2010 ä rä ngä na thirikari ya 2012 näguo rä u rä aikorwo thaa twĩ mwaka wa kenda rĩ kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie rĩ we rĩ na nĩ ũiguo rĩu nĩ hĩndĩ indo ciracoka macinani rĩ nĩ ihinda rĩrĩ na twendaga kũ-encourage nginya meja wa bũrũri tũkamenya atĩrĩrĩ kũndũ kũu gũtitũragwo mũno na rũciũ nĩ bũrũri wene na nĩ bũrũri wa ũgeni na thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni Ngai akũhete kanya ũthiĩ ũgatahe tondũ nĩ mandĩko by the way nĩ mandĩko atĩ nĩ gakũhe mweke nawe nĩ mũgetahĩra indo iria cikũndũ kũrĩkũ ndirĩga gũtunyana no tareke ngwĩre ũndũ ũmwe ngahũra ona ũtanarĩkia na nĩkĩo ũrona aingĩ ao nĩ ma-investĩte na ithuĩ nĩkĩ tondũ one we kũrĩa rĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩmarĩrĩria nĩ atĩ andũ aya aingĩ percentage ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩherete tondũ magĩire andũ mangĩhoka no magĩcoka andũ acio enyewe magĩkorwo nguma ngoro-inĩ ciao tihokeku magĩtunya andũ na of course ona arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya nĩ atunyange no ya diaspora nĩ matikagĩrwo advantage mũno tondũ mũndũ ũcio ndarĩ hakuhĩ ũguo ndehota gũbuata mena mbeca ndiraririkana nũ ũranjĩrire na hava friend ikũmũgweta nowe gũkũ tũkĩaria nake rĩ aranjĩra he kambuni na nĩnjũĩ nĩ ũmĩũĩ agũrire nayo buroti 10 kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ na arĩ mũrata wake na mũrata wa family kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ oya thimũ yake ona ngĩhũra na thimũ ĩrĩkũ ndangĩoya na kambuni ĩyo twarĩ ingĩhaha nĩ ngũkwĩra nĩ ĩrĩkũ so rĩu aranjĩragia kana no hote kũhũra thimũ kũrĩa na namba yakwa such a pain na nĩ arĩhire na arĩhire cash buroti cigana ndirakwĩra 2 kana 5 buroti 10 na ndarĩ oyerwo thimũ kuma hĩndĩ ĩyo so maũndũ maya tũmwĩraga nĩgetha rĩrĩ mũmenye atĩ nĩ tũmoyo na ithuĩ ona ithuĩ twanagerera na tũthigera kũ make such a mistake tondũ mĩgũnda ĩno ũkoraga rĩrĩ yanagĩrĩrwo kũrĩa marĩndio-inĩ kũrĩa twarĩ but because we want to bring a difference so no wega mũndũ gwĩka due diligence na to ũguo tũgũthikĩrĩria mataro marĩa tũheanaga every single Wednesday macio nĩmo megũgũteithia kũhota kũmenya mũgũnda genuine ũkoragwo hana atĩa and also hau wagweta ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio arakũhũrĩire thimũ arakũrĩka no ũndeithie kĩoneki kĩrĩa kana harĩa kĩoneki kĩa Golden Dream kĩumire hau actually when I was in media watũngana atĩrĩrĩ oya kamera tondũ mũndũ wothe wa media wekene atĩrĩrĩ ona amũrĩka kaũndũ nĩ kuoneka hoteli oya kamera rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tũgũtũra nginya rĩ you know when you want to bring change it's not ũndũ tũngĩrehe change mũthenya ũmũthĩ na tũrĩke mũthenya ũmũthĩ but njambagia na ithuĩ ũmũthĩ ũngĩteithia mũndũ ũmwe nake ateithie mũndũ ũmwe nake ũcio ateithie mũndũ ũmwe mũgakora chain ĩyo nĩ yambia kũneneha na nĩkĩona thaa ici kuma twambie kwaria ũhoro wa you can get a title within 21 days all the companies are not doing that kila mũndũ arauga ena ready title deed no rĩrĩ nĩ arakwĩra kũigua ready title deed process nĩ ĩrĩkũ mũndũ ũcio mwathi ground rĩ nĩ arakwĩra atĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ twathiĩ ngũtware kũndũ kũhana nona no tarĩu mũthuri we ũkire tarĩu ũguo mũndũ gwĩtwo Karo okire rĩ tũrarĩ ũhoro kwĩna neighbor ona maitho matakĩenda kũhenania rĩ tondũ ũkire ground ndĩrona ũyũ ũngĩ haha nona ũcio wĩ thutha waku ĩrĩa nona kũu the things that you cannot fake when rĩrĩa ũtarĩ kĩrĩa rĩrĩa hihi ũraheana ũhoro no rĩrĩ ũguo ngwenda kuona atĩrĩ ithuĩ tũrarora rũciũ rwaku ũndũ nguga atĩrĩrĩ atĩ
undu no wa bata muno kwa ihinda riri tutio niki giatumire Ngai atuheana kwa ihinda riri baruthi tutio niki giatumire Ngai atunyitani kwa ihinda riri no undu mwe njui gikeno kiria andu aya megwatera taitu makenete na meguthi na mbere na gukena kiu nikio gitumaga ona ithuĩ tuone toro tondu kugura mugunda ni undu umwe na kwigwatera taitu ni undu ungi those are two different things no kiria gia bata muno tumwira ati hĩndĩ ciothe waigithia Golden Dream koma toro no hũthũ na ndĩreciria kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno harĩ mũndũ wothe ũragũra mũgũnda nĩ kambuni ĩyo yenyewe ĩkĩgũra mũgũnda ũcio ĩrenda kwendia tondũ nĩ ũrakora mũgũnda ũyũ kamũiria wonete kahũra no tuĩke atĩ nĩ warĩkĩrĩria maũndũ mothe rĩ nĩ gũkĩrĩ mĩgũnda wanoa German Shepherd ti German ithe gũtirĩ mĩgũnda wanoa no gatiga kũrĩ mĩgũnda wanoa gũkũ no gatiga mĩingĩ mũno agĩtua itua rĩa kũgũra mũgũnda ũyũ nĩgetha amwenderie rĩ process nĩ nditũ tondũ ũkoraga kwĩ mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio wakwa ũkorwo wĩ ĩka ithano no woka na survey ũgakora ti ithano tondũ mwene ndaũĩ wega oiga nginya kũ nĩ andũ monanagĩrĩria atĩ wakuongereire harĩa no woka wathimwo rĩ ũguo kuma hau rĩ ũkamenya mũndũ ũcio ti wa ma watigana na mũgũnda ũcio ugathi gwetha mundu uramenya mugunda wake wigana atia ugatuiria kuma kuri njirani na maundu maria mangi mothe mageragirwo nginya gwi cibu na nikio monire twarehe nginya cibu na sub chief hale hindi twahinguraga nigetha ma confirm ri andu kana kundu guku ni kwene na moso thini wa maundu maria ma mwanya twita kambuni ya Golden Dream Land Properties twikaga ri we don't buy a succession land tutiguraga mugunda wa succession na mugunda wa succession turathomithanirie that's day rathire koguo no ingire YouTube kana no ingire Facebook ya baruthi wa thayo ni ukuona what we mean by a succession ni mundu mwandikite itu-ini no ndananyua cai ndanaria raji andia kuria sapa na process ya succession yoyaga mwaka umwe ta imagine muthuri ri njoete mbeca ciaku ri nguigira mwaka no one toro ndungiona toro koguo ithu tugura mugunda wa succession kwigwatira title we tukwendeirie iko 50-50 niki tondu riria macoka igoti ni confirmation ri na no amanegire tu mbeca ni njega muno no bado mbeca ni ngai na mbeca no ngoma niki kuguringana na uria wacia oikara oya mbeca wone ni maratathi we ni mugutone na ngai kwa ihinda iraihu no ikano na mbeca cia mundu wonage ati nicio go enjoy andu acio mekatire makode mugunda wa succession wathikanya gazeti ri bye karo ni athie bye bye mugunda ucio wathikanya gazeti ri ndire kihago thiko 30 akambia kwa atiriri wewe nitumie kakitu ama niuze hii shamba tena ta imagine atiriri uguo andu mokite makabuku broti ciothe ucoka horagirwo gathimo no me succession ni kare kithu mwaka mugima ugacoka ikwirie mweri wa kenda uguo kana itigite meri 3 ri kana mieri ri ukaingira mundu ungi ni mugunda wabathirie value thutha mwaka umwe kana tuge mieri 10 akaigira akakwira ati mugunda ureti mbeca cigana ona koguo inyo magura ngiri magana meri riu ndirera atiriri mugunda nguhe double price ya mundu uria andu aya ri atwendeire tukamatwara ku and this where people are failing because of gluttonous and greediness urathi wakora kimugunda ni kiega kimugunda gi sawa teru ugutuma tukima faraja 2 na faraja 1 ithu tuyagera mugunda ni mingi muno but the problem is mugunda ucio wina maratathi no me ithu tugura mugunda ma tiga to story to no ugure mugunda wa thirikari mwe Victor. Okay, good. He mundu wori atiriri na andu guku nginya no marateithani gutucokeria ciuria thengiu Mary Maina na akina Favored Mary Maina aroiga ati kwanza mimi niko na immediate neighbor na agacoka tere Kariuki usiogope do it for yourself mimi I have invested in phase 1 na hapo penye wako phase 3 wow. Haya uria ri mundu gwitwo Penina Benjamin aroiga baruthi nyonia broti ciakwa hareiri nitugukuonia Penina Benjamin tutakuonyesha kwenye ziko Felicia Hutchinson ndori kihani ngukuhurira please ira ndirari na thina kunyita thimo yakwa muno tondu ndirari busy kidogo baruthi kama mtu anataka ni lazima utume deposit leo ucokerie kiu atharida akomo ni arenda tugana broti 25 ciatigana na turenda ona we ugurite wongerere kia kimwe tweherera project ino ya tumwira kiria kingi kiroka so tutigitie broti 25 na turenda ubuku muthi tondu ofa iyo ti extend ginya at least toiga project broti ciatigana ciothe cikundio under back to school offer broti ciatigana 25 cikuingira under back to school offer uguo we ora buku tha icio menye ni 200 50 by 100 na tukoiga atiriri no buku na shiringi 50 iriyo under back to school offer wabuku na 50 no wambia kwigwatira riu kia giako sure and
koguo no buku no buku to ground ri tukuonera tukwira plot yaku ni iriku riu ri thina wa riri thina wa mundu gwitwo na tita thina etagwo atia aretwo Blessed Girl ahota gwiciria auge eterere Monday akore ni guthiru so Blessed Girl gerio na wethe commitment fee ona kaba uge ngutuma bota 10 ngongerera Monday handu ha kuga weterere Monday ona he murata waku ani engagire ira ngwiciona he mundu ni aragucaritira aranjira actually anjira atiriri tugiuka anjira ati egwikia 40 icio ingi ikie hwaini icio ingi acarie sikinya aikete Monday good so egwikia 40 icio ingi aikete Monday mundu urenda kubuku thaa ici na nenda tumutumire mafu nigetha ahote gucagura hura namba ici 0729 870 822 0729 870 warie na Fred Kahura nowe director kana uhurire 0798 008 008 0798 008 008 thaa ici utwire tuguikiria mafu na nigetha uhote gukorwo ukionera buroti guku thiini wa Faraja Gardens Phase 3 iria turaigerio mita 500 kuma barabara ya Rami. Okay. Sio he buroti igire. Okay, he mundu wega arenda igire. Niagetunengere buroti icio igire. Cigo thoko ciguthirwo haha. Thangi muno Eliza wa Narumoro. Anishaga ruga kana Golden Dream ina mriri. Mukona plot mtu anaweza jenga flat for a quick return. Kamwe mwena migunda ingi kundu angihota gwaka flat na ihenya ingimuhe mbia na ihenya. Koguo ucio arenda kia tugucira thutha wa hema so oya namba iyo tucire thutha wa hema Anichage ni twako niwe riu turacokeria anga Baruthi ni jibu please niwe riu turacokeria kiuria kiu Anichage no ukuragia kana etererie hindi iyo hora thimu tucemanie thutha wa hema okay katumwe Lydia Thogori na riga tugoti tutu ni tuthaka muno Thank you. Mirima ina ni ndamiona na ndamucokeria mwire hure namba iyo nigetha tuhote gukorwo tukiarĩria oro riu we ukwenda uke inbox utwire tugutumire title nigetha buroti icio itigarite 25 ona ni tiu icio igire mutianeana that one that two nitupatiana good so haya riu tuge atia tugiatiriri undu uria wa bata muno ni ati kwihokwo ni kumwe na kwihokeka ni kungi na tumacokeria ngatho ndu wa gutwihoka na gutwihokera nginya indo cianyu ona nginya gutwihoka just like that gutwihoka ni amu tutiri na by the way na ndakira tu andu no marariha ithu ndona andu no marariha andu no marariha heigira korona thaa ici uyu ona no marongerera andu no marathii na mbere na kwiririkania wega mundu kwiririkania he kanyamu ari nako nigetha ageka ati so tuge ati Faraja Gardens Phase 3 oro ringi ikuremwo na ni matu Faraja Gardens Phase 3 na tumwire ati on offer thini wa plot citigarite kitugerire kindu plot 20 nginya riu less than 20 plots iria turaheana kwa offer ya back to school offer we are giving a 200,000 and this 200,000 it is inclusive of title deed kana gutire marhi mangi ma kindu gigwitwo ma title gacoka kuruta koguo ni inclusive ya title deed utiganu na project ire twana korona cio hau gabere koguo ni wega muno woye mweke uyu na turari horo wa mita 500 kuma barabara ya Rami na tukiwa mita 500 kuma barabara ya Rami ni barabara ya Kibandini Masinga bypass kuma hare Garissa road ato kama tu ene barabara ni itaguthika Garissa highway kuma hau Garissa road nginya ha ni kilomita 4 ucoka tare mita 500 so turari horo wa 4.5 kuma Garissa road no la barabara ya Rami barabara ya Rami ni yathiite kure mwana wa Masinga ni Masinga sub county for Machakos county na tumwire ati kumotungata mathirikari makire kuo tondu kuigua sub county barabara no itirire sub county ya Masinga twanirie brot kure mwana wa Masinga atwaneyonera Masinga ore kihana koguo no ndo afata muno ukorwo ukigithia muthenya wa umuthi ni amu gutiri ukorwo ukimenya muthenya wa rucio na ciringi yaku ikorwo ithia na mbere na kwambatira ria wa mahithia tirine ni amu ria wa mitiga bengi ugakora nginya less ni undu wa charges cigichanjagwo mwisho wa mweri kana mwisho wa mwaka na kindu kiria kiega muno ugigithia na gikuhe value ni ati no wigithie tirine tumuri atiriri we ugira ukorwo ukireho kahora
kugura mugunda kwi mundu guy, it is a process na of which turetekani hamwe nake na ni wega muno taru ria turugamire haha ri ndege cio turugamite korwo twina anything to tukigurite kundu kwina neighbor ri korwo twina undu tungirekire macegera muthuri uria agurite mugunda no anko yake uria wakite hare kianda hare number 74 number 75 uyu no anko yake koguo korwo twina undu nake tungirekire macegera koguo tumerete twendagie migunda ira twamenya ni genuine na migunda itagakurehera thina miaka iguka here mutu uthi wakora mugunda ni maguta yani nginya gwe mwenye wa uroro guo no wecirie uhoro wa mundu ucio kana wana twecirie uhoro waku tugatigana naguo ni undu wa kumenya rucio rwaku we wana tunywo we uturaga macira ndu wa mugunda we uraigua kurekia we uraigua ndukwenda gutura ucirega na andu anyu ko tumwire atiriri nitumenyagirira rucio rwitu orhamwe na rucio ona tutikwenda riri gukura tukarigia na macira okoro-ini imagine tondu riu ni uru muno ningi ati uthukume ucoke miaka iria miingiana haria thutha-ini kuma 50 guthii na hau ri ugaturaga igoti-ini macira ma migunda ndirarigwa atiriri kai magatheti kai thiku cia memereke turacenjirie turakiaria ma ngwiciria twambie kuma twambie kwaria mohoro wa migunda ri nginya memereke ngere mararia. What happens is ona gukiri kambuni nyingi ciko withdraw tondu aya makiaria mawendo ukiaria maheni na kiria utari ndungiranira ndona mararia maginya uhoroiye muturire wa mundu ndiri muoyo handu tuguthoma actually it is a published ne published to no ni mari uria arakotura guku thi na ni wega muno ukaganago na maundu maria wikaga taru ucio agana na maundu maria ekaga ni wega muno ukaganago na maundu ni wega muno tukeragwo atiri andu acio mendagia blot kuria matu magitwenderi makoragwo nio makoragwo na golden dream ni twamonaga ni matukenagia andu ekarugano kega ukiraga utwathomba kauri riu ri tumahe namba turikia wakana jema nona gutiri kundu kungiuma jema chef aditeyo aiko gutiri ikari na no ni kura yora yes aiko gutiri ikari ndia me kuria jia mwate jema chef ad nona igukite gina nyoro tumikuwe imagine don't know where na muthuthurie jakira yako niwe to ndiona jakira ndiona jema chef ad oguo ukora thuthurio utigae kuoneka katari kuo yes riu wetagwo atiriri wirute no ri ungi ni amu ukuri guthoma na riaku na kuri guthoma na riene na tondu muthuri uyu nionete maingi ri ni ngwenda atwire kaundu kuringana na maundu maria onete uronete Nairobi igiuka uria agereire na gitumi giake ona guka guku na itanya riake ria uhoro gukorwo andu kurutorete kuhoroiye kwigithia nemu kwina mbeũ njithi kwina andu nemu tutigutura turi uu ni rakionio na ni mbuĩ cio rate kugomana kiongo tiga no kuhithania na inyuthi ni twahanana ni kuhithania tuhithanagia na inyuthi ni na ndiehithanagia na ndiga gwehithanagia ni kindu wakura na wakura riu na hari nyonire kiroko ri ndina mbutu ya white riu wakura no wakura riu ndame tutigutura uu koguo ri ka muthuri nyondo akori gacha ni atwenderie guoya muno kaundu koda megwikaga ni tumone na ithu boy child turagwatira kitu yes ari na githungu gogo we mutu aya urenda kwari githungu muthe andu aria twina muthe andu aria twina ure well, let me consider it's a very good opportunity I've had with my friends here, Kahura, and his colleague here. It's my first chance. Wait, because of group of ni anyita uguo toiga tondu ru githungu kiu araria ri no ndirarigwo atiri niguo ndori amenya atene to mwiro ukite githungu kiu araria tongi yes welcome yes nitazungumza nikizungumza kwa Kiswahili na Kiingereza. Moja hapo hizo lugha mbili ndio niko na ufasaha kuliko Kikuyu. Ufasaha. Hapo tumeelewana. Sasa kwa leo as I was saying, nimeshukuru sana vile nimekuwa nilivasikia kupitia kwa redio kupitia huyu ndugu yenu John kwa radio 93.3 hapo jana. And my reason for coming today is that I've heard John speak over the radio for several weeks. So I've been giving it a contemplation. I'm considering because kidogo mwambie contemplation ni kwamba lili
kuweka madhafu kidogo kidogo, kutora na karoga na kidogo kidogo. Ndio kwa depletion. Sawa. I have bought land and lost before. And as I'm talking right now, that issue is a plot of land which I bought somewhere in Ruiru. Then the case and the whole, well, it turned out to be it was a genuine thing because I bought it from the actual first owner. But now I don't know what came into the issue, and then the case ended in court, and up to now. This is how many years down the line? We are talking of 2013 up to now. 9 years. Yeah. Can you just imagine? Every time, every now and then, right now, on October 6th, we'll be in court again in Milimani Court to hear on the same thing again. So it has been on and off. And I was like, the only true thing is that my friend is genuine, but I cannot do anything about that piece of land. So since that day, I said, buying land through a friend, no way. Because even the friendship inaisha. Yes. Yani hata zile heshima mlikuwa nazo zinaisha. Yani mpaka unashinda utamwambia nini? Ulimpatia pesa. You know, I understand you. I understand you. So, and we are so sorry for that. Yeah. And welcome to Golden Dream Land Properties Limited. Yes. Thank you. You have been following us. You have been following each and every message that we have been giving out. Yes. And you decided maybe to come so that you can see it for yourself and also to verify whatever we have been talking about. And it's good. It's good that you are here because what you have seen, I would like also maybe because 9 years down the line being caught, time, money, torture, that's even mental torture. I have the resources, I can't build, the land is there, you cannot access it. So it is such a mental and a disturbing thing. Yeah, and you see, maybe it cost because when a friend tells you here and he is your friend, na umpatie pesa, unapata kwa ile mvurutano sababu hamtaki kuumizana. So unapata mpaka due diligence pengine hukufuata. Ndio hiyo. Unaona? But it's good, niwaambie, it's also good to buy with a company. Kwa nini kampuni like us Golden Dream, you can unajua unatupata kwa ofisi fulani, tunajua kuja kwa site. Nimekuja leo mara ya kwanza, nimejionea. Yes, hata ulitoka ukazunguka. Nikazunguka. Saa hii kama hata unajua ukienda ukanyangisha miguu na hapa ulitoa pesa yako, unajua mpaka kuna watu wanaweza kuja kukupiga, kukuchapa. Hivyo ndio kumekuwa. But where you are right now, tumekuwa hapa for the last 2 hours, no neighbor amekuja kuuliza swali ama usinunue. Shamba yote iko na bacon. Tuanzie hapo. Bacon naziona. Yes. It is a full bacon land. Correct. Na uwezi weka bacon alafu kuja ukanyanga shamba, na ndio maana umesikia tukisema tunapatanga mashamba iko hivi. Unaona? Lakini tuna opt kutonunua ukisikia shamba ya succession ama shamba la subdivision. Na tukuwaelimisha hao maneno. Sababu shamba ya subdivision utapata at the end of the day pale watu wamesema ama wale wenye hiyo shamba wamesema hatutanunua ama hatutauza tena, tuwarudishie pesa. Hapo niambie, nitaweza kurudishia watu wote pesa? Nitawatolea wapi? Okay, sawa, tuseme hata iko ni uchungu kama mgani nitasikia. Ni kiasi kubwa sana. Succession kama sijakosea ni shamba ambalo linauziwa mtu ambaye ni la kurithi. Yes, ni la kurithi. Na hilo la kurithi mwenyewe mwenye hiyo title deed ama mwenye hilo shamba hayuko. Hakukula breakfast, hajakula lunch na hata kula supper. So unapata ile mvurutano ya mashamba. Na hiyo ndio watu, once you miss a step kwa shamba na pengine ulimiss ka step kidogo sana, lakini it is now 9 years down the line being in court month after month, mention, unaambiwa hearing, unaambiwa hizo vitu zote. That's very tedious. Sure. Na inakupotezea wakati kama sasa. Pesa za mjengo za foundation, kila kitu nilikuwa nayo tayari, siwezi fanya chochote nazo. Na keti nafikiria nitafanyaje, namuita ndugu yangu. Sasa hata ni majuzi tulikubaliana, tafadhali kwa ukarimu wako wewe niregeshe tu cancel hii agreement. Kwa sababu muda umeenda sana. Kwa hivyo tujiondoe tu
kama urafiki utadumu, wacha tumalizane, nirejeshe pesa kama utaweza kwa installments, kwa hundi fulani hivi, alafu basi nitaridhika. Can you imagine kuweka pesa ya kujenga 9 years? Sasa hiyo watoto wanaendelea, wanataka kusoma, so unaendanga kutoa ile pesa, maneno inakuwa mingi. Hata haswa hivyo ndio imefanyika, kwa sababu saizi nina gharama ya school fees, ndio huyo kijana, ndio huyo msichana. Sasa waona, alafu hakuna kitu mbaya kama hujui ufanye nini, sababu you are all tied. True. Umewekwa pingu ama umefungwa. What would you like maybe a message to the young generation out there? Correct. Because 9 years down the line is not the way that you are. Correct. Because ulikuwa muda fulani, sasa uko muda uko wakati mwingine. Na unajua hizi nyakati ama hii inakuanga misimu. Ndio kweli. So maybe there's someone who is watching us there and maybe anasema mimi nitanunua next year, nitanunua kesho, lakini ile kesho yake anapata pesa, anafanya kwa njia zingine. Anapata pesa, anafanya kwa njia zingine. Maybe a message to them. Ujumbe wangu ni, my message would be, there's something we call procrastinate. Time is not in your hand like you think that I have till 2024, 2030, like it's a very common slogan. You're saying like 2030 is just the other, it's some few years to come. Ama ni kama ile tunasikia sasa hii tunaenda manifesto zingine za 2022, 2023, serikali ambayo inakuja. Yes. Learn to budget your time with the day you have 24 hours a day, where you put your, what do we say, let your investment and your money go into that arrangement or that plan that you've actually sat down and you've worked on and you've seen it's genuine, like now working with the Golden Dream people, and you have seen actually it's genuine, that you're going to pay your deposit into it and start a journey with them. It doesn't matter whether you have lump sum, whether you have bit of it, start the journey with them. And finally, you will have established whatever you had planned in your mind. Sure. The very most important thing is take the first correct step, where you'll be having all those documents and everything genuine, and you've seen the ground. That would be my and because you came, and I know that we are starting a journey together. Correct. For us, we don't issue certificates. Correct. And number 2, we don't issue ballots. So once you do a commitment, we usually give you an agreement. And this agreement is a willing buyer, a willing seller. And you have come, you have seen the land, and I know you are going to make some decisions, or you have already made the decision. I'm ready. Making. You have already. I'm already. Umeona mahali ungetaka kusettle. Correct. Okay. So we don't. At the end of the day, we usually issue title deeds. This land is freehold. It's not a for lease. Correct. So you can do with it anything. Hata kuzika mtu. So hii utaenda kuomba tuseme ningetaka kuzika mtu, niombe permit na nini, hapana. Hilo shamba ni lako na shamba ni la title deed, sio lease. Yes. Kuna lease za title deed, kuna title deed za lease, lakini tunasema ili shamba si la lease, ila freehold. So freehold, you can build anything. You can build ghorofa, unaweza jenga nyumba yako ya kuishi, unaweza fanya nalo, unaweza lima, unaweza weka for speculation and all those. Yeah. So thank you very much. Thank you for coming. Thank you. May God bless you. Likewise. Thank you sir. Saidia na hii. Thank you. Yes. Oh yeah. Thank you. Nuri. Waki hivi ameaka ndaiguĩra ũhoro mĩaka hakuhĩ rĩu 9 ndio mĩaka 10 rĩ is around arorete kũthorithori tu nĩguo kwa akĩgũtha mĩaka 9 anyway Ngai no mwĩhokeku rĩu tuge atĩrĩrĩ broti icio ciatigara rĩ ciĩko ithirĩte by next week the better so tugire 25 plots na tũiga tũraheana na offer iyo ya back to school broti icio ciatigara so mũndũ ũkwenda broti icio ciatigara no gũka inbox atũrĩa tũmũtũmĩre mabu na tũiga back to school offer nĩ thĩinĩ wa plot icio ciothe ciatigara plot 25 ũguo we ũkwenda no gũka inbox ũtwĩtie map
ucagure kiria kwenda na akonde gutuma no gitumane akobe guku no wirehe kana uri ungi wothe ungihota urihe deposit ya 50,000 ocio tuko tukihinga na no wega muno verify ha deposit ni amu andu marugire ona to mahe offer yo ri tweke mahira offer ya 50 offer tucoka tumahe kahinda kaiganu na tunyihanyihie twetagia 50% ka twetagia nuthu ya mbeca iria wagi no gukiriha ogoi ko twendagia 250 ora ha 25 no twende cigi 200 inclusive of title deed tuge atiriri waruta 50,000 ri icio ingi to gwitikiria ukorwo kirikia kwa ihinda ria mieri 6 kwa ihinda ria mieri 6 ukorwo kihota kurikia koguo twere gutwarithia tondu turamenya atiriri uria economy hana na turamenya uria maundu mahana na turamenya hinda andu maracokia thukuru na kuri mundu ungenda riri gwithima akaiga atiriri nigunda gutwarithia hana ndwarithia hothe na umenya mwana ndakere guthoma tondu ni kwa kiguro broti by the way no ni wega maundu mau matwarane na ithu wana twarike kumenya uguo tugakunyiheria murigo ucio twakwira atiriri uruta 50,000 icio ingi urikie kwa ihinda ria mieri 6 kuri mundu wanjuri atiriri twiku twi matu na this Faraja Gardens phase 3 phase 1 na phase 2 ni cirariki ukorwo cigithira ko twi Faraja Gardens phase 3 irarare project turare kwa 250 no kwa muthenya umuthi kana ndu akindu gitagwo back to school offer turamiheana gwa ciringi 200 tu na thini wa ciringi 200 ni inclusive of title deed 200 inclusive of title deed na kuma matu we urakinya matu wakinya ofisi ya governor waco wakinya hare Kivandini kaingira town ya mbere tawo Mutwe Mwaki na ni mita 500 kuma barabara ya Rami kwina neighbor motungata mothe ma thirikari na maundu macio mothe mangi makiriku maria ukende hiu ukenda ukorwo ukenda kana kono maria ungetuma ukorwo kiyurika ni ngora ukorwo ngigura handu hau ni kundu kuna neighbors ni kundu na ndurake haraso ni kundu kwega ni kundu ungikara ni kundu maundu macio mothe na ukorwo ugika thini wa project ni ya Faraja Gardens Matu Faraja Gardens phase 3. Okay, so kireka kingi kireka no kuhura namba icio na twehere riera-ini no hure no inbox no WhatsApp sorry no WhatsApp nigetha tukorwo tugiguikiria mafu na horo ucio ukorwo kirikire ko wina kiurio giothe ndukage guturia nie na kahura na namba iria ukuhuthira nicio ici iria ukuhuthira ni 0729870822 0729870822 uhurire mundu witwo kahura kana uhurire 0798008008 ndugire kuoya broti igiri kaguthie na iguru to nginya woe imwe ukigwa ina uhoti wa kuigiriri no urihe deposit kuri broti igiri nigetha uthie na mbere na kurikiria icio ingi thengio kuri ari othe maigithitie na ithui mutiatoi amwanyu ni hindi muratuonire ona mutire mwacemania ta ithuĩ toguo Karo twacemania nake onake agũrire icio inya tutoaine so Ngai amũrathime muno makiria ni gutwihoka na gutwitikia na tutume ndugu tondu rwendo rũu no rũraihu yes tunikira ndomereri haha aturatiri I know of one company in Thika na mwenyewe alicheza na pesa ya watu saa hii ako kwa nyumba na stroke nima mundu ni oyaga mbeca na akaria ageciria ndakorwo accountable na ageciria andu acio matiri na hinya na kuri mundu woire 100 cia mundu 200 no tondu ni acoka ni mbeca icio akimenya na hinya na koguo ona wa mutwara igoti-ini agutwara kuhumithagia tondu akina mbeca cia kuhakana aina mbeca cia guitanga na araitanga mbeca iria ciaku no riri tonake Ngai ndakomaga Ngai uria wonire ukuruta mbeca icio Ngai uria uriragira utuko na muthenya ukiririkana mbeca ciaku ni ciorire Ngai uria wiraga na ukamuririkania mothe ni waheire mbeca icio na mbeca icio ndariki ukorwo ngitunywo Ngai ucio ndakomaga wahota ukore muno gukinyira mundu ucio no Ngai ndakare muno kumukinyira Ngai uria winainagia ngoro ya muthamaki Ngai uria winainagia ngoro ya gitonga Ngai uria winainagia na agatuma mundu ucio amwitigire ri murekererie Ngai na wareke kumurekereria Ngai yana thayo ngoro-ini ambiria rugendo ruru ringi koguo tukwira ati aikoni utunyitwe kono gere ruo ta ruu ri rekereria maundu mothe Ngai na njokerie ndimucokerie ringi ngatho o tugubaruthia amucokerie ngatho nundu wa gutwihoka we wiguaga wina mwito ni kuri mundu utuna akaigua ati ni ngenda gukinyaniria Ngai ni akinyanagiria aikoni tuha muthenya wo muthi ri tamenye Ngai ni akinyanagiria tumere tumucokerie ningi ngatho nundu wa gutuhoera yes ni Saturday akiri gutondia kiaragia no muthi ndirakeria na atiriri ni ndakwira ni ngurite CEO tondu homeno yanyu ndi irathira iriku
No uraigua haite. Nura Wewe warite kinya memero ithu wanagua turite memero. Ndu wari mwihire. Nĩ ũndũ tũmũcokeria nĩ matũhoire mũno by the way. Ona ndo gũtũhoyagĩra thengiũ. Ngatũhoyanagĩra ithuothe mahinda-inĩ marĩ mothe na ndĩramenya Ngai nĩ egũtũra atuĩkĩte wega. Njagwo Fred Kaho, Director Golden Dream Land Properties Limited. Ndĩmũcokeria ngatho harĩa hothe mũrĩ. Ngai muoyo amũrathime na wega wa Ngai ũmũiganĩre mahinda-inĩ marĩ mothe. Inyuĩ mũratũrĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩtagwo Jamhuri. Inyuĩ mũratũrĩra mwĩ nja wa itoka cia bũrũri. Ngai mũratũrĩra mwĩkĩte wega na biacara cianyu na maũndũ manyu mothe mũtũre mũtheremete. Thank you so much and God bless. Rĩu ũngĩoka inbox nĩ ũgũtũmĩrwo mabu na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkwenda. Thank you.